na gitio giki ni kia muhiki Mrs. Dairo. Mrs. Dairo ni kuri undu arenda ku address the nation na ku address the house. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Jitagwo Mrs. Dairo. Hiyo haujasikia. Reverend Ndegwa Bull. Atiriri. Nituruite. Nitugereti horo uyu. Nikiria. Can you celebrate our Reverend? Amen. Reverend Ndegwa Bull. Nioi the journey. Ya andu aya guka gukinya moko-ini makwa. Thank you. Continue, Mrs. Dairo. Amen. Yeah, orige jitagwo Mrs. Dairo. Demuhonoko na geda Kristo. The song that I'm going to do right now ni rwa kwira Ngai witu ndahana mundu wathi ahenani na ciĩranĩro ciake ni ciama. Amen. Amen. Hallelujah. Weduhana mundu. Hey. Todohana mundu wathi ohenani kana ugarora meciria maku warathima ne warathima na gutire mundu gicoka rutha kuruma. Todohana mundu wathi ohenani kana ugarora meciria maku warathima ne warathima tire mundu gicoka thutha kuruma. Ciĩranĩro cia Ngai witũ cikoragwo irĩ cia kwĩhokwo na mũtugi wa Ngai witũ ndũtĩagĩra andũ mau. Ciĩranĩro cia Ngai witũ cikoragwo irĩ cia kwĩhokwo na mũtugi wa Ngai witũ ndũtĩagĩra andũ mau. Todohana mũndũ wathi ũhenanie kana ũgarũre meciria maku warathima nĩ warathima na gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka thutha. Todohana mũndũ wathi ũhenanie kana ũgarũre meciria maku warathima nĩ warathima na gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka thutha. Ciĩranĩro cia Ngai witũ cikoragwo irĩ cia kwĩhokwo na mũtugi wa Ngai witũ ndũtĩagĩra andũ mau. Ciĩranĩro cia Ngai witũ cikoragwo irĩ cia kwĩhokwo na mũtugi wa Ngai witũ ndũtĩagĩra andũ mau. Wapi shangwe na vigeregere? Amen. Amen. Now nataka nitafutiwe mahali hii familia itaketi. Yule ambaye ni kiongozi katika hiyo mama no ndĩrĩ gũtwambe tu sign certificate tondu wa kwamba kuria kiugo kia Ngai kana kwaria kiugo kia Ngai. I want them to come here so that they may sign. Thank you Mweni. Ciĩranĩro cia Ngai witũ cikoragwo irĩ cia kwĩhokwo na mũtugi wa Ngai witũ ndũtĩagĩra andũ mau. Ciĩranĩro cia Ngai witũ cikoragwo irĩ cia kwĩhokwo na mũtugi wa Ngai witũ ndũtĩagĩra
ciĩranĩro cia Ngai witũ cikoragwo. Amina. And now we are witnessing that Iani Thairu Wanyaga ndekira sign. Can we celebrate him? The mighty name of Jesus. Teodosio no ekeka kubethi kuciara igathie riu twi haha he mundu gwitwo Mary Nyambura na ndekira Mary Nyambura Thairu na ndekira sign hapa patia Ian na a sign sign hiyo ingine patia Mary na a sign. Now nitwekira wira tumahurire ruhiru wega magiukira nigetha nao arugamiriri yao tone magia na ciari aria marithia kurio matana kinya kwi muthinjiri maria baguthi kuria ciari aya. You may sit down. I want them now masign haha. I want you to sign here. As we continue, in my hand dina certificate ya ohiki ira riu yonania ati umuthi officially ni mwatuika muthuri na mutumia muikaranagie as Mr. and Mrs. Thairu na ikoragwo ire ithatu hari imwe yanyu ngumuhe wengi nayo ni ya thirikari na wengi ni ya kanitha. The meaning ya maundu macio matatu ni uu: as you start your family gwaku nyumba ukaririkanaga ni wageire mutumia na mukihikania bururi naguo ni ukumenya ino ni njokagia kwa thirikari na njoke kumania na hau kanitha ni ukuiga record ati giki ni kihiko giakika thiini wa kanitha wa priesthood na ni kihiko githeru. So wenda kumunengere no nigetha ici ingi igire mundigire nigetha njokie kwa thirikari na wengi njokie thiini wa failo ya kanitha. But I want you to give you this one. Shoke mumenye uria muguthi kumimenyerera na kumiiga wega thiini wa ritu ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. I love you, Lord, for your mercies never fails me. All my days I'll be held in your hands. Leo rudishie nenda kuhe leo ni hindi mwanjiriria kugia na kindu kiretanio na inyue kiriandikagwo muri inyue na ngwenda gukwira ndeto ici tondu mukugia na indo ingi iria andikagwo thiini wa certificate. Mukugia migunda, mukugia ngari, tondu mwanjiriria kunyita the first document as a family. Kindu kiria giothe mwathie mwanyita mwe hamwe mugakimenyagirira mwe hamwe. So I have given you that certificate nigetha muthie mukamenyerera mwe hamwe
na tondu riu wi muthuri mugi ndakunengera uguo umenya haria ukumikia kana kuria ungimitwara onaenda kumigira haria iguru ni ukamioya ruciu tondu kwina service. So I'm giving you that opportunity. Wewe jua kule utaipeleka na ni nani utawepatia kuweke. Ni muthuri mugi anengera mwendwa wake wanasemezana hapo ati ujigagire riu nawe waneo amina waneo riu no gwitikiria wambe uthio gethe kibati gia kunja wikie ho ungigira kibeti nja no wikie ho kana ukinengere murugamiriri waku athiage nayo na kwarema uguo menya haria ukumikia. Ninyonaga ringi atumia mundu aikitie nginya mbeca na thimu haha riu waigua kwenda guikia haha ni ndakuhe rutha haria ukwenda guikia. Washa tuone mahali ataiweka. Amen. Amina. Amina. Amen. Atanyita kagoti kau guko kunyitite ringi. He handu wanyita kagoti. Tagacokia uguo acokia. Nigu nyitite uguo. I just want you to sign that you are now Mr. and Mrs. Thairo. Na riu we thikiriria. Tondu ndo thikiririe. No rore haha nigetha wigue uru biu. Riu ndorete na guku njira yothe ri ungihuthira you may now confirm that you are Mr. and Mrs. Thairo through kissing the bride. Wapi shangwe na vigeregere? Can you celebrate them? Siyo ni sawa. Hiyo iko sawa. Yote ni kiria. Ati nini? Ati kimeibiwa. Unaona? Kirudiwo. Amina. Wasijifiche. Wanajificha? Okay. Ndiye na muthinjiri tumeangalia kwingine hatuangalii nyinyi. So hata wanyoike haangalii. So you may now kiss. Murugamiriri ugwitwo Steve Aroria kana kenake anyite wake amukiss. Yani murenda gucenjia kanitha otweke ati unani mweterekeire kunjira njite mutumia akwa nake ni mukisira. You may now kiss the bride. Uko sawa na wote malaika na mabawa. Wapi shangwe na vigeregere? Amina. Wewe nachagua sisemi. Amen. Amina. Sisemi. Amina. Sisemi. Amina. Na ndio muno muiretu akeina rwimbo ta ruu na mwanake ti muhikaniu na muiretu ti muhikaniu na nĩ maihũrĩrĩirwo nĩ rwĩmbo rwa wendo na matirorania atĩrĩrĩ ngakũhikia rĩ kana ũkahika rĩ. We one mwasi atĩ nĩ woraina rwĩmbo rwa atĩ nĩ woraina nginya wĩna drip wĩna nginya drip hau gatagatĩ-inĩ. Thank you. Now I want to invite Mweni, huyu ni secretary wa kanisa yote ya priesthood ciothe kũrĩa ciarũma, na nowe secretary wa Mugathe Archbishop JJ Gitahi, na nowe PA wake. So for now ndakunengera indo ici, you may keep them safe for me. Amina. Rĩu rĩ ona ngohiki nĩ wanyu rĩ tigai gũtinda mũikarĩte haha umai. Ati maratu ati twire tucokere ringi rimwe vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe
Baba nasema kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Amen. With the honor of this altar, nidanyita ugeni andu aria othe mokite guku. Najua kuna wageni kutoka all the way from Naivasha. Na gwiciria andu a Naivasha ni marateithikira muno kanitha-ini uyu. Tulikuwa na ile kijana ya Naivasha juzi, tukafanya wedding yake hapa. Tumekuwa na kijana ingine hapa na ni rafiki yake wa Naivasha, na yeye akakuja akafanya wedding hapa, na wote wanahudumu katika hii kanisa. Andu othe akuma Naivasha, Ngai aromurathima, andu akuma Juja, Ngai amurathime, na kwa maeneo mbalimbali watu ambao wamekuja, Ngai aromurathima ugai ameni. Kigongona-ini ungigathi, ona ngoro gwititwo kuri uhiki, ndukanaume kuo tari kirathimo, tondu kigongona ni handu haria tugiraga kirathimo. So on behalf of this church, kwa andu aria othe mokite, ni ndamurathima thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Muno amukira kirathimo kiu. Amen. Kanitha uyu ni ukoragwo na leadership, na ni ngwenda kumitambura. We have a share lady in the house, tukampigia makofi mazuri. Kama wewe ni kiongozi wote wa kanisa, najua wengine bado hawajafika. If you are a leader in this church, simama tu mahali ulipo. Lakini muririkania ni wajibu na wewe mutongoria, githiji wewe mutongoria, baba jibu atongoria. Tuwapigie makofi mazuri. Thank you. Wao ndio wamesimamia na mahurira irohiru wega. Thank you. Kigongona-ini giki nakio ni kiri mami wa guku, tondu nani ngikwirire nani ndirakenyitithania ndikiri o muthuri. Yes. Na nitwikaritie na ndari ino miaka 23 for 23 years na ndiriora. Hindi ria endete kura ni Ndegwa Mburu atumite, tondu atumirwo kiama akiaga gukinyia. Na mutungatiri Ndegwa Mburu ni my brother, but I have my wife, nataka tu akuja hapa to say hi, tumpigie makofi mazuri.